ndĩmũririkanie rĩu gĩthurano gĩkĩ twerekeire nĩ gĩthurano tũtarĩ twakorwo nakĩo mĩaka yothe. Tũtirĩ twakorwo na gĩthurano tũtarĩ na mũndũ witũ ha. Kwoguo tũkĩhana thia ĩteng'eretio nĩ mĩrũthi ĩrĩ. Kwoguo nĩ ithuĩ tũkuga tũkwenda kũrĩo nĩ mũrũthi ũrĩkũ? Either tũrĩo nĩ mũrũthi mũnyinyi kana mũrũthi kĩ? Mũkũrũ. Ũkiuge nĩ magego marĩkũ megũkũnina mbere. Mũndũ endia ajenda ciake rĩ, ithĩ ndagĩka ya mũico Ngai tu ũkĩheanaga gĩtĩ. Inyuĩ mũhoe mũnyoteire atongoria angĩ a mĩaka ĩtano ũrĩa Ngai ekũringa ciama ithuothe na ithuĩ twĩtĩkĩre o ũguo maria. Tondũ ithuĩ tũrĩaga thuburi ĩmwe ona thaa ici twauma haha nginya ngavana tũrĩthi kũrĩa hamwe. No inyuĩ mũgũtigwo mũkĩrũa nĩ ũndũ witũ. Kwoguo mũdifferentiate siasa na maũndũ ma gũthiĩ na mbere. O ũrĩa ũkwenda nowe Ngai atuĩte. Ningeomba pia wakati huu wa siasa, tafadhali tusifanye siasa mchafu, tufanye siasa za amani, kwa sababu ni siku 90 peke yake imebakia na siasa zikuishe, hatimaye tuwe na viongozi. So tufanyeni siasa ya amani. Tuongee yale mambo ambayo inalete family pamoja, inalete watu wetu ya Nakuru pamoja. Tunataka amani. For a long time, Nakuru County imekuwa kwenye list ya hotspot whenever there is election in Nakuru. But this time, we are standing with all the leaders, irrespective of your political party, irrespective of your background, we are standing as leaders kama Nakuru tutangaze mambo ya amani. And we all want to remove Nakuru County katika hiyo list ya kusema ni hotspot katika nchi yetu ya Kenya.